mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra marĩa matabanirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi nĩ magũtanyĩtwo kũgĩa na mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma aruti a wĩra, no ithenya-inĩ rĩu ndũmĩrĩri cia kĩũteti cigĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra nene. Gĩkundi gĩa ateti arĩa matambũrĩkanĩte ta kĩeleweke makoretwo magĩthiũrũrũka icigo-inĩ citiganĩte cia gatagatĩ ga bũrũri na kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũrũa na ungumania na ningĩ kũnyita mbaru ngeithi gatagatĩ ga president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na no makoretwo magĩũkĩrĩra mũnini wa president William Ruto, na ona gũkũ Uhuru Park icio nocio ciuma ndũmĩrĩri. Pigane na ufisadi ili tujenge ajira kwa taifa la Kenya ya vijana wetu. Kama unapora peke yako. Sisi hatujakataa mtu asitoe pesa kwa kanisa, lakini toa pesa yako. Wacha kuchukua pesa ya Wakenya alafu unapeleka kwa kanisa. We have said enough about the handshake. Let us see handcuffs. Mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya aruti wĩra Kotu Francis Atwoli nĩonekanire gwĩtetera na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa arekereirie mũthenya wa Kiumia ĩgiĩ ungumania na kũrĩa okagĩrĩra amwe a atongoria kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa makoretwo makĩaria wĩgiĩ haro ya ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndugu zetu katika grupu ya Tangatanga, msi-incite wa Kenya. Na nikasema Mkenya yote ambaye hasimami na Kenyatta yeye ni mshenzi. Bicenge ya kĩũteti ĩrĩa ĩcorire na njĩra ndikĩru igongona-inĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo atongoria ngwatanĩro ya NASA arĩa nĩ hamwe na Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula nĩ mekinyirie igongona-inĩ rĩrĩ, na ningĩ ambunge makĩria ma 50 arĩa makuruhanĩtio na ngwatanĩro ya NASA mauma gũkũ, nao atongoria a gatagatĩ ga bũrũri makĩagwo igongona-inĩ rĩrĩ gũkĩriga kana kwaya gũkorwo nĩ kũrarĩ na muoroto wa gũbanga igongona rĩrĩ rĩrongoreirie mwaho mũna wa kĩũteti. Mimi ninasema tuko na President Uhuru Kenyatta. Igongona rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere, President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto mauma thingira-inĩ wa iregi mwena wa Sagana, na gũtĩra kwao gũgĩũka o rĩrĩa Kenya makoretwo magĩteta nĩ ngarama nene ya kĩmũtũrĩre. Ihinda-inĩ o rĩu ũteti wa ngombo iria cigũmĩire bũrũri nĩ ũhũrirwo, oro ũndũ ũmwe na ũteti wa itanya rĩa kũgĩa na mogarũrũku ma gĩgatiba. Na gũkũ ũteti ũkĩonekana kuoya mũhari wa mbere thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa mũthĩ, kĩũria gĩtigarĩte nĩ gĩa kana mathĩna marĩa magũmĩire aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ magwetherwo kĩhonia kũgerera njĩra cia kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.